Ihinda inini tu thutha wa acirithania a igoti itogeru gukindira uhotani wa President Muthure William Ruto, mutongoria wa ngwataniro ya Azimio One Kenya Raila Odinga ahuthirire nenda yake ya ukinyaniria ya Twitter niguo kurekereria ndumiriri ya kuga ni maratea itua ria igoti amu marumagirira watho na gatiba indi matiretikirania na matua ma acirithania acio mugwanja. Ihinda-inĩ riu onake mutirithia wa Raila Martha Karua ni arekereirie ndumiriri akiuga igoti ni riaritie na ni aratea itua riu indi ni araregana na maumirira. Nake president wa bururi wa Zambia Hakainde Hichilema ni arekereirie ndumiriri ya gutugiria uhotani wa Ruto ta president wa gatano wa bururi kuria augite ni haririirie kurutithania wira nake itemi-ini ria kugacirithia ndugu na urumwe wa mabururi maya meri. Mutongoria wa kiama kia aruti wira Kotu Francis Atwoli uria ni umwe wa atongoria aria makoragwo ngwataniro-ini ya Azimio onake ni atugiritie uhotani wa Ruto kuria ndumiriri-ini yake oritie aruti wira othe mathie na mbere kugacirithia thayu. Ona gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ni arekereirie ndumiriri ya gutugiria Ruto na kumwendithiria ihinda riega agitungatira a Kenya. Nayo kanjo ya magavana ikirekereria ndumiriri ya gutugiria uhotani wa Ruto yugite ri na mwihoko ni agukorwo agiteithiriria gukuria o hamwe na kugitira wathani wa matura. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.